Sammy K nĩatugĩte mũtumia wake, nĩwe Sue Matheri, na ngari njerũ. His wife is expectant na nĩarabangĩirwo baby shower, na during that baby shower kũrĩa Sammy K na arata ao maranyitanĩire gũkũngũĩra Sue wa Matheri, that's her name, that's when he surprised her with a new car. Araumbũra atĩ nĩatuga mũtumia wake na ngari njerũ, na she was caught off guard. Ndaroĩ, she was not expecting this, na nĩarakenire mũno, tears of joy. And also nĩarakoretwo agĩkũngũĩra birthday yake just about 4 days, 3, 4 days ago, na Sammy K bado no aramũtugĩte na ciugo njega kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria, akiuga, "When I look at you, nĩ njagaga ciugo cia kwaria. Kwĩ hĩndĩ itoĩ nĩ kũrĩ wendo, kwĩ hĩndĩ itoĩ mũndũ nĩainũkaga tene, kwĩ hĩndĩ itoĩ mũndũ nĩahoyagĩrwo nĩ mũtumia wake. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ werũ-inĩ ũcio, Ngai agĩkũrehe hakuhĩ naniĩ. Nĩũrũgamĩte naniĩ ngatuĩka kĩrĩa Ngai abangĩte ngatuĩka ũtungata-inĩ wa kanitha, ũini-inĩ na mangĩ maingĩ. You are one in a million. I love you, darling. That's why I say happy, happy birthday to you, babe." Na oho nĩabangĩirwo a birthday party gũkũngũĩra mũthenya ũyũ wake. Oho bado no Sammy K na arata ake, and she also did a vote of thanks to everyone who was there for her on her birthday, akiuga, "Thanks guy for the love. My birthday was epic. Support my music kindly." Agashare link yake ya YouTube yake. Na Sammy K nake nĩaracokeirie andũ othe ngatho arĩa maranyitanĩire nake gũkũngũĩra birthday ya mũtumia wake, akiuga, 1 John 5:14, ũmĩrĩru ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ atĩ ũrĩa tũhoyaga Jehova nĩ ũndũ wa wendo wake nĩatũiguaga. Thank you, thank you people for wishing my wife a happy birthday." Wow, happy birthday to her, and also congratulations on they're expecting a baby. Congratulations to them, and we wish them all the best. Na ndũkariganĩrwo gũ-subscribe. Never miss an update on the latest Kikuyu celebrity news. Subscribe now for the latest and trend.